Rĩrĩ mũtaratara wa watho wa maigananio kwĩrĩgĩrĩirwo gũtamanio bunge-inĩ mĩaraho ya ũmũthĩ. Gĩkundi kĩa atumia arĩa mathurĩtwo bunge-inĩ gĩake WOPA nĩkĩhĩtĩte gũtigĩrĩra watho ũyũ nĩwahĩtũka rita rĩrĩ. Rĩrĩ rĩgũkorwo arĩ rita rĩa gatatũ mũtaratara ũyũ gũtamanio bunge-inĩ thutha wa bunge 11 kũremwo kũũhĩtũkia maita merĩ. Turenda kuthondeka kaundu gatiba uria tungingĩria atumia mingire at least me 50-50 na arume, na nĩ njũĩ nĩ tũgũkama nĩ tũkũrete technical advice nĩ tũkũgĩa na nĩ tũkũgĩa na maũndũ arĩa tũngĩhota gwĩkĩra nĩgetha tũhote kũhĩtũkia atumia mingi na atumia makorwo at least makinyĩte 50% elections icio cingĩ. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũrio kwa riboti ya mwanya ĩgiĩ gĩthurano kĩa mweri wa kanana na ũrĩa atumia mathurirwo iturwa-inĩ ngũrani. Mũikarĩri gĩtĩ wake WOPA Wangũi wa Ngĩrĩci na ũrĩa nowe mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga augĩte rita rĩrĩ mehotorete gũtigĩrĩra watho ũyũ nĩwahĩtũka na angĩkorwo gũcũngĩrĩria bũrũri gũthiĩ kura-inĩ ya mawoni. Kĩriga kĩa ũrĩa meharĩrĩirie kũrutithia watho ũyũ wĩra wona wahĩtũka gĩkĩoneka gũthiĩ na mbere. Mbiro ĩrongorerie 2022 no nginya bakwa mũrũgamo wakwa ta Wangũi no nginya tũkinyanĩrie katiba. Koguo nomination iyo no nginya ĩkwo tondũ katiba no nginya gekete gakinyanĩrio. Tondũ twagwĩka ũguo parliament ĩyo constitutional no ngana twambire gwĩka kĩndũ gĩtagwo referendum. Kũringana na riboti ĩno, namba ya atumia arĩa mathurĩtwo iturwa-inĩ ngũrani cia ũtongoria nĩyongererekete ikĩringithanio na bunge cia hau kabere na gũtuĩka ndĩrĩ ĩrakinyanĩria ikĩro iria ciendekithĩtio nĩ watho. Riboti ĩyo ĩkĩrahĩra gũthurwo kwa atumia atatũ a mbere ta governors na senators, ũndũ ũmwe na bunge 23 arĩa mathurĩtwo icigo-inĩ ngũrani cia ũmbunge. Atumia 7 ona kũrĩ ũguo nĩo mathurĩtwo iturwa-inĩ cia anini a magavana, gũkũ 96 mathurĩtwo iturwa-inĩ cia MCAs. WOPA ĩkĩoneka kuoya mũrũgamo mũrũmu harĩ gũtigĩrĩra watho ũyũ nĩwakinyanĩra, kĩrĩa gĩgũkorwo gĩkĩmũrĩkwo na kinyi kana mena ũhoti wa kuha ambunge arũme kũnyita mbaru mũtaratara ũyũ, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũrĩ mũhĩnga mũnene hau kabere. Hau kabere ikundi igĩrĩ itarĩ cia gĩthirikari nĩciandĩkithirie cira igoti-inĩ inene gũkũ Nairobi, ikĩenda ambunge gũthing'ĩrĩrio kũhĩtũkia na kũrutithia wĩra watho wa maiganania kuona ambunge cierĩ kwa ihinda rĩrĩ itikinyanĩirie watho ũyũ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya.